kege muthenya wa tungikiona bata no tumwitame na muthuri ti Mucheru tugege abe CS wa IT ne athuri kwena nginya macharia avara ni kwena nginya nyakera nikayo gwanya PS ni andu aingi muno aria mararia rumiro turaria na nimeharirie guka muke tumurike hamwe na tumuri na majira ati na mwatu tamutiga tuiguirera muturie ciurie mwana ithu tutikionagio tugaciurie asante sana muthenya wa muthi ni mbeu njithi maiko ena kira kiroria tiriri ukoe mwithi ni karia ni tondu twike tutare wira tondu riu we mwithi ri you are better than ariangi kiuria kiu na mundu akoro mukuru no ena meciria ta ma mundu mwithi mundu akoro mwithi no ena meciria ta ma mundu mukuru agikorwo rikia maini kina ideology hane ori uri ni kuga ati tondu we mwithi ni gucenjia oro akem macio no tukore muthenya wa muthi twina tone kamwaro ararugama giti gia tetu na kema kia maendeleo chap kuria tetu geithia erori ya Kimuri Inoro TV na mugeithia andu othe tetu na andu a Kenya othe umuthi tuko Kimuri twarerio horo wa maendeleo chap kwa kema kile na horo wa youth na horo wa maendeleo na development twina karie gathungu twakuiguire ugitokoria rutwo kuria Laikipia campus ugicoka tukigua wena wari munini wa miguna no agicokia maratathi tutiakuonire tunire ena nyarari ena nyaka kwa iria teka imuna ni ugeithia eroreria Kimuri Inoro TV kwa mbere thengio muno erori Kimuri TV na thengio muno TV ya Inoro ndu wa kunjita muthenya wa muthe guku uhoro igie ati ndakire mutongoria wa arutwo kuria University ya Laikipia kuria twageririe kurwira kihoto kia murutwo na akimurutwo gakorwo agika wega na nikio rakionire ndi umwe wao ndiratuikite deputy wa governor wa Nairobi kwa kahinda kanini ona kuratuka we ni urare deputy aspirant kwa ihinda rira inini muno ile history ya new constitution digosiria ndare ihinda no gukorwo no kuhota no oragia miaka yo ndiagitigana muthuri ucio miaka ndurona urita his last born son anirogu bora tu ni wina uhoti wa kurutira muingi wira cihoro yigie miaka ni uhoro wa youth tikaria okay twina Didi Nyoro niwe wina tigiti wa Jubilee kuria Kiharu kuria kuruganirwo ni mubunge Irungu wa Kang'ata geithia eroreria Inoro ino wa Kimuri nigwenda kuga ni thengio muno nindu wa gutuhe kanya gaka aguka muthenya wa umuthi niguo twaria maundu matiganite na eroreri othe Inoro TV na muno makiria programu ino ya Kimuri ningumwira muke tunyitanire muthenya wa umuthi tukigeria kunyorokia maundu matiganite mothi wa na mbere ma siasa na maundu maria maturigiceirie bururi uyu wa Kenya niguo tuthie na mbere na gutaukwo maundu maingi twina Wanjiku muthe ni uria ukoragwo o muthenya neikagia meciria make thini wa TV ya Inoro tabarira ya Kimuri akiruga giti kia MCA mundu kiumbe guku ni kwa Njenga Kavete kuria gwitu Kavete ward ani ndami kwira ugwito cash crop ife koragwo ni utongoria icio niguo twendagia ati ona nduthukire mwihura iyo mundu ni aguthia kaiga ngari haria akamihura ndugwete akamitharikira ukenyita migwete kwe maundu akimathatha na muthuri tu Kamau wa Thariki geithia eroreria Inoro thini wa tabarira ya Kimuri eroreria Inoro thini wa tabarira ya Kimuri muthenya wa umuthi ndamugeithia inyothe handu Kenya ya ruma na thengio muthuri ti Nderitu na Mike nundu wa kunjita guku nigetha tutamburange ndeto twarie maundu maria mekwo bururi-ini tutakuhithirira turutanirie muigua na mahira otoguo wiga na nigetha maundu maya mothe mundu wothe urerorera amenye haria turugameire nigetha mbeu njithi tumenye kana twikuo nigetha tuhuthike kana twikuo nigetha tutuike ona ithuĩ ni turaingirira thiini wa utongoria wa bururi uyu
thengio nä njå maå nä maingä nä tå kå maria na kabete onakuo ndinä tå rä kinya onakuo tuge no tongoria tu to wä ra tu kå u no å tongoria to toro kå u ti toro agå ikia mahiga kå u nä kå ruta wä ra nä getha twake bå rå ri kabete no kuo kå gå raga atongoria kuma na nja abete twina thina nikio riu mbeu njithi yukiritie ne ekoimira ekoiga riu ne ihinda ritu tutigotura twiragwo tuneagwo giciko eng'era riu ni uneo giciko rute wira nakio na tutigotura twirolagira andu ange makiruta wira wa utongoria na ithuĩ twikuona na ithuĩ nitugithomete nitumenyete kuga gutongoria ni kuga ate no murano nominate turero nake to wako hena thina kaba kwaria ma makiria mbeu njithi ni icokete toro igatuika wira no gwikunikiria wira no gweterera riria guoka atongoria kweng'erania nao no ndakoria atiriri igutura nyumite mundu thutha hatire kaundu gake kanini ngaiya nigetha ona ni nduike ni ngagea na arumiriria kwa tumite hau to set pace nigetha aya me thutha witu ri tondu hihi aria makiri mbere ni makinyire handu makiuga tukiaga mundu ngitunyita guoko ihenya-ini riothe ona no mwako ngigea na mundu gukunengereria kamuti na nikio riu turenda ithuĩ twambĩrĩrie tunengerane kamuti mbeu njithi yuke ikioyagirira tutige gutuika ati no andu ange mangiuma murimo uria ungi magoka magatuika ni makurehe utongoria. Asante sana. Yes. Maiko itana gucokeria mwarore turari na a presidential candidate muthuriti Maiko Wainaina na independent na nenjoe karo ni agutwethera demographics cia youth ino bũrũri witu wa Kenya tondu kuratuika atiriri mbeu njithi ndĩtĩkĩtie tondu ona ndĩthondekaga kĩama kĩao na masupport umwe wao marahuthika hihi marugamio nio mainaga ndumo nio ma MCA nio mararugama ta ma bodyguard yugirora ni andu akuhuthika na thutha wa uguo ningi nio marihuthirwo kuruma nyoro nio marihuthirwo kuruma wa muthuriti Tharĩki kana ati mahuthikaga na nio aingi tondu matiũĩ mbeu njithi ni makoretwo makiarĩrio muno no kona ona mugathe president akigeria kurehe mbeu njithi thiini wa thirikari no ta ICT imuriti muceru na no akuga rugwanya kera nikani gwetako ugakora mbeu njithi ni irageria muno kurehwo na mbeu njithi ni irageria muno kuoyo ikorwo igituika ati ni roya egutige kwirwo ati inye ni inye viongozi arucio mukageria kwirwo ukai ekaitweke uguo umuthi no aria meyukiriria nao tukona mundu aringo irumia nyori ya thungoa agari kuhoneria kwa nyina na tigo hena ngi tuwi muno nawe makirio guku magicoka magithurwo uramaigua amwe maturaga wa contest ni maturaga mitaro manyuaga arage tukaiguaga ni guthire ngari ciene na guku maria riu gukaga ona kionereria ona aria meho maita maingi ona aria mebunge tukaigua ati mwekaire muno na kuria pizza na mvitiri haita cia mumujo mundu ona aria pizza na thwiti ya mumujo thiini wa bunge nduri gukaga ati gukorwo wi mwithi na ukorwo no hetwo mweke arengi no gwatuika ona makari arwa njora na magathie kuri irathi icio cia iguru matirenda kuoya aria ange methi mamagucie haria mari dukano anyita na wacha kwa watuka ati ona thiini wa system citu cia ciama kana Jubilee kana ODM kana tiga ciugo icia maheni citagwo taru ngirikana inde ya kanu waikainaite tu no rwari tu ruhonge rwa youth yakoragwo na njogoma na nyuri ya kuhurana ciama ni ciugaga ati kwina youth league no ndurwona mundu ati thiini wa kiama akorira thiini wa kiama atuika ni athamaka riu ri tukwambiriria nawe muthuri ti Karihe Gathungu ugakitongoria ruto wachoka koyo we deputy wachoka karekio koyo ki ali school mate waza wali school mate na no gukumuraga riuri
kiria ati youth ni dogo muki is just no kiudwo ogwo mundu kuigwa wega ni mwiri kiria giuga mundu eto Nderitu ni atiriri youth ti dogo muki youth kiria magi ni dogo muki niki na ni dogo muki niki ekaja mukaibaga no ukikaraga do igathira of course youth in transition todo dogo itora imo youth no utikaria umuthi acio turona maria kurumare youth ona mare youth policies youth friendly wakora atiriri program time taru towe ne kore youth fund ne kolu iwezo fund nditugo ciothe ne catered kwe mo youth nditugo stage mo youth no wakora program icio ne cilete from the word go na nikio na mo youth arare mo ni kuyokereria arafu wakoro society ni thini wito matire ma embrace ati mo youth no matogorie na nikio kuona ni mego prefer mundu nginya mukuru mundu utari na kioneki bia guthie haraya nundu wa mukerenywa tondu nona mu youth ndagithukumite ati egukorwo akiheana mukerenywa uguo muno kana kio heo mweke arenda kuiya ahana ne no cio wira mukerenywa no tungitumira ta muthuri umwe nyendete muno thini wa National Assembly witagwo Sakaja ni ndojebe na mundu ucio hindi ri orotirwo akiingira thini wa bunge yo ni ahotete gutwara bills thini wa parliament cikahitukio na cigakorwo cigiteithia okorwo ni horo bidie tokorario gutwara muratagu asa tio tondu ni murata wako na agakinyukia makinya mange thaici inde ndegugithie senator koguo ni aronekana ni progressive ni arathie na mbere gwathura tariu ngwire kindu kimwe Nderitu gutire kindu kiuru katuthure muthuri wa miaka 70 ucio athie kuria tu tondu gutire hindi agikorwo agiciria uri itura rigakorwo rihana miaka 30 ngigoka na tariu ndiyuragia kindu kimwe ugakora amaguka maitu maruireire wiathi maruireire wiathi aria macokiria mababa maitu magioka kindu getagwo liberation second liberation itutiguo ithuĩ twiho wiathi uria tureruirira ni horo wa living standard ni horo igirio ni horo igie maundu maria mekuo thaici itutiguo no ritware guoko ndire wanjira ati tuthure muthuri mukuru arugamire thistari hau haito dispensary cio ni ureciria ni kage mataniki tondu riu mutumia akindira kina ciana cinjigana no tungikira mu youth hau thistari yo ni gukura igikindu ta mataniki tondu ithe hatio mutumia akeguthie sisa akeguthie no rire ona ni drona nyoro haha akirie gukira na giti no murero atirire nyoro ati niwiri mwi jaba githiri ogirora makinya maria makinyitwo ni athuri acio makikori ni makinya marone ndokiriria kirugangerwo agikora ku he makinya maroneka na kwatuika ijwire urenda niguo rucio nguone ukihuriria tiri guku na prado ndigwo enda nikio jamba njithiire ndaite ici ndigwiciria na ndege ndigwiciria niguo ona ngwamba kurutia hau my brother agikinyia nyambe njuge uhoro wa ukorwo wi mu youth ndwagirirwo ni kuonwo ukigwirwo tha kana ukioneka wi mundu ngurani tondu nie njui bururi na handu hothe andu maraikarania o mundu ari na space yake na nikio ni itangigwa hena thina aitha andu mathura mu youth kana mathura maitu kana mathura muthuri mukuru tondu andu acio othe mekiritwo handu hamwe nio marehaga kindu kiega kirateithia andu othe no ningi ni ngwenda kurora examples tiganite kana kundu kwana kinywa makinya maroneka na tukurora nginya nja wa Kenya niguo tuone mu youth mathiaga mundu akinyite ikinya gwa ikinya no umane ati ndungikara wi mu youth miaka mingi tondu youth ni uhoro gagio na kiaka ti uhoro wa hinya na miaka ni iragithie na mbere na ngwambiriria kuria South Africa kiama kiria kinene muno kuu gitagwo ANC gigikinya hau gikinyite giakuririo ni ya youth na youth acio turario uhoro wao amwe ni magikorire ithiothe tugiciarwo makiri andu akuru na Nelson Mandela tuthie kundu kuingio na faraja he muthuri tui muno tuthomaga witagwo Napoleon Bonaparte ari mutongoria wa jeshi na agikirwirira nginya bururi wa faraja muno ungirora miakeria aingiririe uhoro wa kurwirira faraja na gutongoria nginya gutongoria bururi na gutuika commander ari wa miaka minini muno no by the time atuikaga president miaka yake ne yathiite na njira ngwenda kuga kwicionereria nyingi tungionania cia kuria Libya president gutuika
guikarira gitiari wa miaka 29 Muammar Gaddafi agacoka agatongoria ari mundu mukuru no akaregera gitini ona aregera gitini ni arutite wira mutheru muno wira uroneka wateithirie bururi ucio no heane example nyingi muno kana cionereria nyingi muno twoka guku Kenya atongoria aria megatu tungiuga mena tumiaka wa mbere ni tondu ratongoragia kiama gitu oro wa kunyiterania cia maici nini wetagwo Kiraitu Murugi na andu acio othe mari hindi iyo maingirire siasa mari miaka yitu koguo na njira nguhi ndirageria kuga atia ni wega muno mbeu njithi ikiingira siasa riria yagireire ona Mwai wa Kibaki ni ndariganirwo president Mugathe retired tondu twaingira riria yagireire ni tugiaga mweke wa guthoma maundu ma guthie na mbere na kurehe utonga meciria-ini maitu niguo na hangikinya handu ni wambiriria gutuika mubunge wa Kiharu miaka iria ndinayo noguo ta muheshimiwa witu wa tene Matiba atuikire MP nayo na njira nguhi ngauga watuika mubunge kana watongoria wi wa miaka iyo uthiaga na mbere na kwiyethera utonga wa meciria niguo no uri urathii uthiete na miaka ukinyukitie ota muthuri ucio wagweta mu Manake TV radio ni ugwitwo Mwangi wa Kinjuri riu ugikinya miaka ingi ukoragwo retugaga na Gikuyu rimwe na ruga ino yitu ya guko mutani ni uyivite muno kana ni uhite muno meciria maku maikitio haria mwaki-ini makahia magatuika thahabu tondu utongoria uthomagwo muno riria uratongoria ndungithoma mabuku-ini na koguo wambiririe wi wa miaka yathi ni kuonania ungeheo kanya guthii na mbere na kuyotonga meciria maku guthikiriria mundu uyu guthoma hari Njenga guthoma hari Waihura guthoma hari ucio ungi ugikinya miaka ingi ugukorwo na gutongoria bururi ti horo ngikugia to ni uhoro uthiete na mbere na gukinya ikinya ugakinya riria ringi teke tuke kuriwe kama Wathariki turae nawe haha na professor na te turnover ya siasa thĩinĩ wa Kenya ĩrĩnjagira gatagati-inĩ ga 70 nginya 80%. Atĩ gũtirĩ karia ya tũhũ ta siasa tondũ kĩrĩa ũrathurĩrwo ũmũthĩ gĩko kaingatĩrwo rũciũ kwa mũhiano rĩu ta gwaku nĩ maragĩpromotire irũngo wa Kang'ata wena ũrona mweke no ũngĩrora hena mũndũ ũngĩregana nawe atĩ athuri gũthurwo mathiĩ tu kwĩrĩra ugora wira uria muthuriti Mugathe founding father ndika wakire muciare hindi yo Jomo Kenyatta o ire bururi uyu Michael muthuri niguo na urore bururi uyu akiutiga kuria wari wathiite makinya magoro muno urore muthuri ti Mwai wa Kibaki na uyu bururi uyu ari muthuri na twina maundu atuna maya maragwetwo uhoro wa lapset uhoro wa SGR na ki Thika Road maundu macio mothe eka muthuri ugeuria atiriri kama Wathariki kuratuika tu yuthi tiete na kioneki no kwina wira kwina mishara kwina mukerenywa uingire kwanyu murayo bilioni 3 miakena ukubatara ucio murathurire kana uri ugathurwo amuthanduragira muhuko ta Njogo Karanja uka ukugoka na ndege uiga haja ati gutire na kioneki ta kiria gatumaga andu maume mucie Michael agatiga aya ngwai ena kana kamu agathie kuruira bururi kiria maito maingi kiratindika yuthi ni mieke ya kuria nema tima yuthi riu kwa ihinda ni makinyite andu marakurana ati utongoria to wingire haria nigetha wigune we yes gukire no horo wa ni urenda wingire haria nigetha ugie power na nigetha ukigie na toindo to gukire anga to gukire o mwithi no ni hakinyite handu yuthi riu ni menyete ati ndiraingira nigetha nditongie nie ndiraingira nigetha heo kindu gitagwo responsibility niwe kwanyu maraingatirwo othe maratigarire atatu andu 57 ni marathire mucie na ingi marari andu anini na kirari kionereria kiega ni andu anini no uria mekire maingira ni mariganirwo ni kuria moima makiriganirwo ati ni mari maundu merire muingi na muingi riu ni uhi okorwo he andu mahingukite na Wanjiku ni ahingukite ona ni uria aragithomithio nginya ni maundu maria maroko na TV ni na radio gutire mundu wina ugi agakira Wanjiku na maundu maria mothe urerera Wanjiku ni umwirire maundu ma mathukuru ni agakuria na ndageterera ati miaka 5 akiriaga na kurute aikoni wire nda kurutirwo Wanjiku uyu aikoni akiuhigite kwina thina wa mbeca na ukite tondu urarehwo ni aya mekua kuru nigetha mature status quo remain tondu maramenya atiriri kiria kingihotanira nakio tondu mbeu njithi iroka na meciria iroka na idea iroka na ideologies
no mukuru wina tumĩaka aroka na mbeca ĩrĩa ũkaonia yuthi mbeca rĩ yuthi ĩgatuĩka nĩ ya kweng'era no ndakũra nĩ marathi makĩgarũrũkaga ithe matiroigire no kũrĩa tu no nĩ tũĩ maraiga kula kwa Kamau no kura ni kwa nani kwa ucio ũngĩ no ndona icio nĩ hinga theri ũrarĩa ciake ĩkorwo nĩ ũĩ ndũgathura mũndũ ũcio tito ũrĩa tũngiuga maiko nĩ wetwo kanitha kũhotha harambĩ no kanitha nĩ ũkwamũkĩra mbeca no nĩ maramenya ti kũu atĩ kwang'ania nĩ mũkawa no gusi nĩ kwang'ania ndona icio ciothe nĩ hinga na no tugaga atĩ maita maingĩ andũ aitũ madizavĩte atongoria matarĩ ega Kamau niguo kuria kuu nĩ kũrigithagia tondũ ithe ndirarĩ kuo na nĩ ndĩrona warĩria andũ rĩ experience yaku niĩ tarũ ndĩrarũgamĩte na Jubilee MCA kũrĩa Kabete na kĩrĩa kĩingĩ andũ aitũ marathire kũrora ndikwenda kuga atĩ ũrĩa ũraingĩrire nĩ ũndũ wa hinya wa mũhuko wake ũrĩa angĩhota gũikia ciara mũhuko wake arute kĩrĩa kĩingĩ mũingĩ wona ũguo tondũ ona warĩria andũ o warĩkia kũmahe meciria na magakwĩra meciria mau nĩ mega makoiga ngudi njirũ rĩu nĩyo language ĩrĩa no mwaka ũtambũrũkie ngudi njirũ ndũratambũrũkia ngudi njirũ rĩu ĩroneka haha no mwaka ũtambũrũkie guoko na gũtiti gũtambũrũke kũrĩ gũtheri nĩ gũtambũrũke na ũrekareke kĩndũ magagĩkũria kawagĩthaka Katari urute mbeca nigetha na ithu tukĩigue nĩ watwarĩria ũguo kanua gatheriti ũhoro na ndeto ingĩ cama ti harĩa heragwo atĩ kanua kega gakĩra kũhe rĩu nĩ kanua tũgakiuga andũ acio mabatiĩ gũkorwo mena atongoria oru biũ na ithuĩ nĩ tũkũmagarũra tũtikũnoga ta mbeũ njĩthĩ tondũ no ithuĩ arĩa no ithuĩ kĩrĩa nĩ gĩcicio gitũ rĩu na ithuĩ tũke twĩyumĩrie na tũgerie gũcenjia the narrative tũhingũre page ĩngĩ tũmere atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ tũgarũrũkei to mũhaka atĩ rĩrĩa waneo mbeca nĩguo kona mũndũ mũna no agũtongorie rĩu ũkareke ngũhe meciria twĩna mathĩna maingĩ tũngĩtara ũmahe no marehere maũndũ marĩa practical ti ũmerĩre atĩ ngeka ũndũ wa barabara ta mahe maũndũ marĩa mara face on a day to day life ũmere maya nĩ ngũgũthondekera andũ nĩ maragarũrũka atĩrĩrĩ tũnĩka mwaro gwĩ kũrĩa tetũ niĩ maiko mũthuri ũcio mũrenda kũmena niĩ-rĩ niĩ nĩwe ndĩrona arĩ mwega makĩria tondũ rĩrĩ he kaũndũ Kamau agweta na nĩ njũona Ndindi no agũtwĩra ona tauda mũthuri ta ũyũ tũne no tũkũmũria atĩrĩrĩ angĩkorwo mbeũ njĩthĩ maiko ona athikĩrĩria kĩoneki ĩrauga wathiĩ atĩa kakawe wathaka ndorehe mũkerenywa tutine kĩnyu ĩtuĩga mũndũ wĩna indo marehere he mũndũ ũrarũgama handũ akinyaga kamera nĩ mũkĩonie ndikoragwo na ciugo nyingĩ tondũ mwĩna mawĩra ma kũruta nĩ mũrakama nĩ mũratua kahũa niĩ nĩ andũ nĩ raini wĩra ũyũ twaruta ndagĩka cigana 10 mwĩbange nyuage gacai haha kwanja acoka ngari na kanyua nyamũ ici citagwo ndogũgio aikia ndogũgio cigana ona nĩmebangire raini nĩ njega mũkerenywa ĩti ũguo tukiona na ile baini tukiona ndeto nyingĩ rĩ atĩ ocoke atĩ matũrokere haha nawe kana moke kera atĩ twathurio mũndũ tũtoĩ na nĩ marĩire indo ĩndũ ona andũ acio mahotie gũkorwo mena atongoria oru biũ na nĩ maratuona handũ hau hena thĩna no njuge ta youth niĩ harĩ niĩ ndĩrenda kuga ti ũhoro na youth ũrĩa mũrata wakwa rĩu auga harĩa nĩ ũhoro na philosophy no to philosophy nĩyo twaumire mũno ta rĩu ũngĩrora ta kũrĩa auga ũhoro wakuo kũrĩa ANC ũkora andũ a ANC mena philosophy yao ũthiĩ haha Tanzania ũkore andũ a chama cha mapinduzi mena philosophy yao rĩu niĩ ta rĩu ngĩcagũra kĩama gĩakwa ndonire ngĩrora philosophy ciothe cia kĩama niĩ ngĩona harĩa ndĩraigua watonyete teke tũgũcokera thutha no mbete ũgĩthiĩ nomination cia Jubilee aca niĩ ndiathiĩte koguo niĩ nĩ philosophy ndarorire philosophy ngĩrora ngĩona mũtua-rĩ korarĩ na stadium kũrĩa kĩharo harĩa Machakos ngĩona kĩharo kĩu kĩrahana ta kĩa high primary 2013 ndarĩ kuo tondũ ndekaga maũndũ ũguo ma siasa mangĩ ũguo ngĩkora kĩharo kĩu ta kĩharĩa haitũ harĩa Gitito primary kĩharo gĩtarĩ na kĩndũ ndakwĩra mũthuri ũcio arathondekire kĩharo stadium international matches na mweri ũmwe international matches dia ndĩrarĩ kuo mũthenya ũngĩ Uganda magĩthaka na Kenya tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũthaki wa football thakaga Bunge FC thakaga Sofapaka tene rĩu ũhoro nĩ atĩ nĩ andũ matirarũmĩrĩra philosophy nĩkĩona na mũndũ wagwa nĩ arauma harĩa agoka harĩa hangĩ
riu gweciria uthamite kuma Jubilee kana ODM kana kenda na musimamo ndi kigogo no ni hakwa ni ngiuga atiriri okorwo ni witikitie kia mafurani ri ikara kuo kwina mathina kana guti riu no gitikia mutimia yangu tondu kwina aca no ikare hari uri riu ni hakwa ni ndirarugamire hau na ni ndongoragio ni philosophy ya mundu mwe wetagwo Sankara wale bakura buku Thomas Sankara mundu ucio ndirakwira arwirire bururi wao na sababu ya mshere ndakwira akarwirira bururi wao na ni mwanake wale mwanake tu akaumira ndio make kwa thirete ni makirora mekire otara moragire Kimathi wa kura gwitu ndendo ni Kimathi no nake ndakwira aumirire athire mutitu akiva ndo itu matingiona mathina mameno rero ni kura gwitu kurari na kuna thina wa mai muno ugakora mai maitu matahagwo kuma haria mai maitu mani ingikora ndi kuma ndeka he kanini torora tunywa mai mu muferethi andu marokire haria mai maitu matahagwo rwero tagwo gura maroya mai maitu marathi ku generate thitima na kuria hai Gitwa muthenya mugiro aca mai maya motigo sigithigire njireno giugana na andu na tugithira tugita direct kazi mai tukamurite niki kiratuma tutiranywa mai na tukirehe thina muno ndaikeno nturajia kunywa mama mara heto ne kanywa ithaka ka mara heto ne kabuni etagwo Danida kumotene muno ehigio kwa higa akanyi but the fact of ni ndenda kugatirire andu ainini no nginya meyumirie tero ni ndeyumiritie na gaja kudino horoshi wa mai no na gamukerera lakini abegwira ha fata muno ni ati ni ndaikeno thiaga mabici ginya ma PS tweaks ago ndirari kwa PS Sagor kumwira horo wa mai maya na ndiramwira ha hena thina ira ndirathie kwa Charles Keter minister wa energy de mundu munini oroguo na umuthe no ndirathie kuri kundu gutare na thitima ndirathie kuhoya transformer na poles ni heago taru ni jireiro hali jireiro for me ni kwandika ndwi ningo ndirakenjirie wero uyu na ninyajetie no hali maundu practically jikite ndagika teno meri hitukite menini ndirarehete AFC kukauma guku Nairobi igoko kuria gwetha talents kuria mashinani na maroni mwana ithe tucio kafaga trials junior no itanathira so andoni no nginya meyumirie meyumirie na mare moke thini wa public service koguo mundu mwethe ndakaiguirwo tha aca ndikaiguirwo tha ni ona nie vision yaku ni riku vision yaku eno umira ule mundu munini tauni andu atatu mangenagia muno kura mauga batauge Uhuru tosha haha ngiri twire niki urenda gutwikira agenda yaku ya mai ni riku agenda yaku ya unemployment ya youth ni riku taru ndagikeno already tunyitana na kiona ni yone maranyona me haria mukarara turakora hii mwana ugu no kunyira nyo hau tukagwa rili kitu gure tuchage kidogo ndikina mbeca cio nyingi ni ndire mwisho wa pesa cia uma wakwarithia ndu karaini anga mayo kiria tukagura kawash tukagura kiria ile ya pressure yako yake ya guthambia ngari andu makajia kawira takau etatu ni kore thibitari kegwire uhoro wa kumakania na ategutire thibitari na kegwire uhoro wa kumakania ni ndirautaga wira Kiambu County ndagari chief of protocol guko na giuma Kiambu County ndagikeno kurare thibitari inya njeru 4 new hospitals njeru cia kitu ni igirathi go complete Vitu Nyiri tetu tale ndagikeno gutire thibitari onemo gutire fegi gutire thibitari anakeno ku kama no kakugurirwo kiri haria duka-ini maundu macio ndauga atiriri na manama niti mbeca iradongoria toko ni mbeca iradongoria ri ndingiratigira wira wakwa ndotara katori gutukuria kiria giki teto ya create 1988 etigupena ni andu acio nao matikiro ndo makio tondu ri matura mathuranaga miaka 5 utikagea thitima utigakige uguo maene mane morire utire town utina thibitari maiko kandu mathuranaga nikio riu hau niho thina uri taru kuma githurano cigana ona andu mokite makari thioraini taru maraka no halani na thina fulani ketuge halani na thina fulani ndenda kukumbure mwandu itu tondu halani na thina fulani no ruri ndenda kugati riri taru ni twali thioraini 2013 uhoro wama ni uhoro wama tukwa na ndirakwira miaka na nuthu gutire thibitari gutire barabara cia kitwo ku kioro rakoragia CDF kirakona 800 tondu makiarire raini urakora kioro kirakona 800 o mama uyi kioro gia primary school gitigikiria 360 anyita andu makari thioraini flash kana ni ha kena ku utukate ke mukao ucio kiokore tauni ni ndeha tournament ku kuma the last 3 years ugakora at tournament ya CDF yoka after 4.5 years anake moria mbeca cio irari ku cia gutire no imatiari ndio machi na gukini ona ndo no kwena thina maiko nikio ni ndira imeririe then nigukiuga tondu thiini wenyu wothe ari ndi mundu ndaigwa kije agenda yakwa ya youth neno agenda yakwa ya security neno agenda yakwa yake na hagakinya handu nginya riu we miguna agagutimura maiko kiria gebe statement yako ai oko ne thikiriria derito
tugire ati kiria gikuo ndiko ici ni policies starafeva moyuthi ugire atiriri tukuruke mundu mukuru athuru arathie kwirira na we urari munini wa mundu mukuru muno atwenike mwetania na mundu rekatana turekie ho aja wabe ojede andu kuria mashinani andu muingi ni waga kindu gitagwo civic education gukorwo makimenya fata wa gukorwo na mutongoria mwega na mutongoria wena kioneki ugakora ati muingi ni ugu prefer mundu uria wena mbia tondu ni marona ucio ndakaiya muno magatigoria wena kioneki ati tothi ikiritio thino waja gukira ino nyumu kuingira koguo andu mageciria magakorwo mageciria ati uyu tari mbia ingira haria eguthie kwamba gwitha mbia makariganirwo ucio niwe wina kioneki ate maugaga atireke tumuikie onake ari angiona no tungihota gucenjia that kind of thinking tufundithia andu itu mundu uyu ingira haria uyu no karehe tondu andu maririkanaga indiria bara yathuka kuira mbura niguo monaga ati twathurire guku no kungiaga mbura matiririkanaga teke tuka kuri we didi maiko no ririkana muthuri wa twatwae nake mubuge tutikumugota tutikake muhurithie muingi ayitwira atiriri akagathia cia CTN cia project ino no waya makamwira atiriri icio ni cia thirikari ni maramurundire nginya ti uria wa haria ndikirina ka bakira murundo ati engineer Farwa hau ikarite ne kwa jaikari ati akaruta mbeca ageciri aciga yiti uria kwagiriye no akero no thikiriria icio cia muingi cia project cia kwacia okay ati cio ora kora kiharo leke njuge atiriri na ni ngwenda gucokeria andu akiharu ngatho muno tondu ndathikiria mundu wa tetu haha ndathikiria mundu wa migona na kabete no ndagirikirio ndathikiria munini wa migona haha ndathikiria kuria tetu na reke njuga ni ndona ngurani nene muno ya andu a kiharu na andu aya marataririo haha tondu kwaria uhoro wa mani ati ni ndi mundu munini ona nikio giukite muthenya wa umuthi tukiaria uhoro wa mbeu njithi kuria kiharu gwitu na muno murangere yothe tondu ni ngithiite kundu kuingi andu matiendaga muno kumenya uramaheki andu mendaga kumenya ukumekira atia na ndaigua Mike agweta kaundu no ngihenda gikemwe nego kugweterwo tundu twiri tutatu niguo tuhote kuona maundu maria andu makoragwo makirora tariu ni ngietha kura kuria kiharu ri tigo kiuga ndirathiaga kuona ndege ona tikuga ndirakire na mbeca gukira mundu uri ungi wothe uraruga magagite kiu no andu ni mathikagiriria na kaundu kamwe ni ndironire ngithia hari 2.2 twiri ni ati muikia kura wa thiko ici rimwe ni uthiaga musafara ugagithii ukarugama haria kahuro ukarugama kuria kahatia na kuria kungi ukona kuria andu mekure ona matiraura ruhi no maikarite ro kuria duka-ini maguthikireirie andu acio makoragwo magikuiga ratiri-ini hindi uramahe uhoro wa maundu maria urenda kumekira na ndirona muikia kura wa thiko ici agucitie erio o ati mundu uyu ndungimutwarira propaganda ndungimuhe maheni na ndungimuhenia turari uhoro wa social ana tumirwo ka message haha thimu-ini akerwo ni acinda mbeca na M-Pesa agathie duka-ini akakora ni muitu kuma kuria kamiti mbeca ciake ikora turari uhoro wa guka wina ka radio gake ahinguragira inororo hwa-ini na aria mena TV makerorera ni andu mena uge muingi muno na njira nguhi ngona especially ni kuria kiarutwo ni kwendera kirugamaga he andu uria urenda kumekira tawe wahotanire niki ta kaundu ka mbere karia ni ndereraga andu akiharuri ati kumera tondu ni uhoro wa ma ni ndathomire cukuru wa secondary witagwo Kiambugi ndetitwo thukuru mwegega mbeca ikiaga ngithie ku ngituma iratu ndi murutwo ngithie roko twahinga ni watuma iratu kana uramera ni ndiramera ona mwene makioira twathomaga nao ngacina makara twahinga thukuru ngathie haria thika andu wetagwo mukiriti twahinga ngendia mutumba maundu macio ri ni kuonania ndarerirwo na thina na tondu njui ni ndire special andu aingi akiharu uria twakererirwo no na njira iyo ni ndirameraga ndaikarira giti kiu ndiretikagira mwana wa muci uria tari kindu akaigatwo thukuru ni ndu wa mbeca no kaundu kau ni turakionire president Mugathe ni arokire na arakiuga githomo giu ko gigia buri kuma next year no agenda iria yakwa muno ya youth ni no na handu hau ni ngoretwo ndi mwana biashara na ni ndinyonaga thiini wa Kenya thina uria twinaguo muno
turathi kuhinde ciothe mundu muteti na aria mehane njui ni moi kwi mathina meri mundu akoragwo namo agitaririo ni aciari uthiaga ukerwo bwana Nyoro kama uria mwathomaga nake ri niyo ni athire nginya college na ndari ona handu ucio ni uhoro wa mawira ukerwo muiritu uria ari mbere yaku ri kana gake ndu ni karaigatirwo thukuru uhoro wa basari no uhoro wa wira iyo niyo ni mahatha ma mathina maria me andu aingi muno wa Kenya na ni ndirauga wona ndaingira gite kiu na noguo turagiciraga na andu akera noguo ngakimekira wako ni mbeca cia Uwezo Fund nengera yuthi no ndukamahe tu mbeca uge ni warikia wira waku thie wikire uge uria Ngai akuhete wa kibiashara umonererie na to kumonererio matige hau wira wothe urirutaga na mbeca cia CDF kiharo ni twaheyo milioni 100 mbeca ici guthie mirandi-ini tuge milioni 100 kaingi wonaga wako ni tetu kana kuria kungi wahe mundu wira Mike wamuhe wira wa ngiri wa milioni 2 akahuthira 1.5 ngiri 500 ni faida na tikuiyagia to ni faida no ni ndirona atiriri handu hakunengeraga wira ucio mundu wi Nairobi ungiona mieke ingi Nairobi ri ingĩnyitithania anake haria Gikandu na anyitithanie anake haria Gaitheri kana haria hangi kana amaitu tondu to anake tu kana nginya athuri ndamanyitithania ngamonereria uria maundu maya mathiaga niguo kandarathi ici gikinya magakoragwo nao ni marahota guthii haria magatengatengeria nacio na makagia niguo ndamahe wako ni wira tocio faida yo yatigara ya ngiri 500 egutigara hari yuthi acio na angĩkorwo matire capital ngamahe Uwezo Fund magacokia Uwezo Fund ngahe andu aria angi nao magatigarwo na faida magathi na mbere kuhinguka maitho niguo na makorwo mutoma wira makiharo marerutaga nginya na kuunja na kamwico biu tondu ni hete andu aria kurugitio muno na nikio uiguire ndathie mugaru wa my brother akiuga andu aria kuru mathuragwo kuria andu acia kuru ni mari meciria maingi muno ro nao no na turi vijana ndungitongoria wi wiki utongoragia ni kunyitwo muthuri no nginya tondu ni urabatara wisdom iyo nikio na wonaga president mugathio nake ni aria athuri mena njuiri njeru maramutara na niĩ njugaga ona ndaikarĩra gĩtĩ kĩu watuĩka kwanyu mũtiramahe gĩtĩo no kũmaruma mũramaruma kũrĩa gwitũ kĩharo mũkamaroria na hamwe aciari aitũ tũmahete gĩtĩo mũno na ikĩo niĩ ndĩraiga reke nyambie ndĩyarĩrĩrie hakwa tondũ niĩ maiki ndĩrauga ndaikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ kũrĩ mbeca ciĩtagwo Uwezo Fund iheagwo yuthi ithuĩ twĩ haha na maitũ na nĩ wega mũno kũrũmbũiya andũ acio kategori ĩyo no niĩ njugaga ndarĩrĩrwo nĩ baba arĩ carpenter ndari kindu atumaga na mbao aikaraga kiandu tu no ni carpenter ari mundu wakoro muno no waritha wa Jesu hau ndiko no umenye ndu wakimunyihia carpenter ni patrona andu aria mari atongu muno thiini wa kuria gwititwo Israel mari carpenter na ategia thamaki ngake myandi mwana wa gitonga ni ndathiro kuria ngurikagia ni atiriri athuri aya njonaga kaingĩ ni mahinyĩrĩirio muno niĩ ndĩrauga tondu ndingĩoya mbeca cia thirikari na njie kĩgĩna kĩao tondu gũkorwo ngĩthiĩ mũgarũ wa watho niĩ ngĩikarĩra gĩtĩ kĩu ngĩetha tũbeca twakwa twa mũhuko na njethe arata twambĩrĩrie kĩgĩna kĩa mwanya gĩgũkorwo gĩkĩa mbere thĩinĩ wa Kenya kĩrĩtagwo Kĩharo Men Fund kana kĩgĩna kĩa arũme a Kĩharo nĩguo na mũndũ ũrũme wothe wakĩria mĩaka 35 ndangĩheo Uwezo Fund kana kũrĩa kũngĩ igĩna cia thirikari arĩũkaga agakomba mbeca hau agathiĩ agetheremia agacokia hatarĩ njoherera na ya mũico piũ hari mbeca iheanagwo cia kũrũ na nĩ kuonania ona tũrĩ vijana no tũgũtungata nginya arĩa akũrũ gũtũkĩra hari mbeca ikoragwo ikĩheanwo cia kũrũ na nĩ ikuongererwo kuma January ya 2018 na ikuongererwo nĩguo wakinya mĩaka 70 no mene bwana Njenga watigia nini ukinya mĩaka 70 nawe no tũthikũ makinya mĩaka ĩyo niĩ ndĩrauga handũ ha matũgete koguo nĩ ũrĩtũmagĩrwo icio handũ ha mategũmĩrwo mbeca ici bengi tondũ kaingĩ matũmagĩrwo KCB gwĩ kũndũ kũraihu mũno wĩ Gĩthagara na kũrĩa kũngĩ ũkambindwo ũthiĩ Mũrang'a niĩ ndĩrauga ndathiĩ thirikari ndaingĩra mbunge tondũ thirikari ĩkĩrĩ yo ya Jubilee no tũkwaria na atongoria aitũ nĩguo akũrũ aya matiga gũtũmĩrwo mbeca ici bengi matũmagĩrwo thimũ-inĩ ciao nĩguo ro kũrĩa arĩ wĩ kũrĩa Gacarũ ũkarutĩra mbeca kũu na ũkagũra kamũtu oro kũu na njĩra nguhĩ ngwendaga gũkuonia gũkĩrĩ na matanya na nĩ mwandu akĩharũ marathikĩrĩirie na nĩguo wega tũthiĩ na mbere na kũmayaga ona twĩ yuthi tondũ mũndũ andagũthuraga tondũ wĩ mũyuthi kana wĩ mũndũ mũkũrũ mũikia kura agũthuraga tondũ nĩ arona harĩa mũrakuhanĩrĩria ndĩrenda rĩrĩ haha nĩ tũikarĩte na ambunge manakorwo kuo makahagũrwo na magacokio rĩngĩ makoretwo na angĩ maingatĩtwo na magathiĩ no kaigua rĩu mũndũ ũcio
ona he ungitora he guhoro wake ati ahingurira kioski ya hali hanyu keno na tutirauga ka kioski ko no turuga ni tuikarite na andu haha makoretwo ituro-ini icio muracaria makauma na ange mari oho na andu acio narrative muratoya haha ri na uria muroka mukauga o niguo tugwika na ndaikinya hau gwikona nona na ngacoka njike no ndenda twanjiririe haha unjire atiri riu tiga na nja ya bururi thiini wa bururi uyu ri role model waku wa politics aturia wiroragirwo ukauga ingikana twika tangania ndakena muno na niki gituma wende gutwika take reke njuge hakwa hari muthuri nyendete muno na tuwake makiria ngorago to need god mundu very objective hari muthuri wa kuria Mombatha wetagwo Abdul Samad Nasir muthuri ucio ndajire kumurumirira nginya tari atwika MP ni mundu very down to earth athiaga kuria majengo ma kuria Mombatha agathia agakora hena mutumia na thina makanyitanira akarehe youth groups akamoni uria mekuruta wira hamwe nao na agacoka agitwika MP na neno ndona mundu uyu uria arathi no agatwika MP gacoka ningi ngarora youth man Sakaja araingirire haria ndakwira mundu ucio ndanate time na tonda ndakorwo bunge nie ndari manager wa kuria Juja CDF ni njure bunge guthiaga Sakaja aingira ri ndateire time arathira roka na motions cigana ithatu na iria very important niyo ya kwa mbere ya kwamba ku make sure at youth 30% ya tada ciothe cirathi kuriki kuri andu anini so hari ni no njuge andu acio eri ni andu ngoragwo ndorete muno na ngona uria mareka na ngona matiumite makinya kuma aria manjiriirie matitigeire no hari andu augo horo wa mundu ukorwa na andu aya ri tondu ni umendete uguo ni uri waikara thi nao ukamahunga mahuri uria makinyite haria makinyite ndanaikara thi nao na makijira challenges no ta icio ona ndirikana muthuri huwa gohoro wa no rute wira no cokio cagurwo na andu makuikie nja hari mundu etagwo Suleiman kiria sakombo wako na kiria muthuri uria mukoro ni kumenya mundu ucio na sorry Ramadhan Kajem mundu ucio ni wali CDF na bemwe na ndakora na mamuikirie nja so rimwe gutimenyekana atakurathi no ni hari ni ngiuga my point na njeda yako kidogo Sakaja kunominetwo koda nominatirwo agiriki Gukine yake no dukine kuona adumoni le na mwanake ena vision ona ngirita u ha gatanga ni kuona MP wa hau rutete wira muno andu ukakora mundu areciria uria tu agwa kairathi uria kumanage CDF yake wega no hafatani atiriri tanu ni kioneki kirade nakio na already nyajete ku implement ni uhorota wa youth polytechnics neto uhoro wa youth polytechnics ni uhoro develop ni uhoro wa county na ni ndira ugatirire kuri andu tie ndothe maranyita C+ aramya kunyita C+ na bavu ni megukiona basari no mundu uyu uranyita how D kedo kana D+ tikuga ati mundu cio timugi no mundu uyu korwo polytechnics citu na manama cina machine iria modern ati mwana kia kiuma haria agakora kuria taru kuria mongaria polytechnic ugakora kwina engine jeru ya Land Rover mwana kia cio agathoma 1.5 years akiuma hau ni aguthie guka ethe wira gukora konda ilo CMC akiuma hau ni mundu qualified electrician akiuma hau ni plumber taru nduka gwitu gicagi ndirakora gutire plumber gitetu na hau haitu na hau aguthi tuthiaga da plumber onyiri no ni ndona plumber ola aragira ndido na electrician yona aragira no na kiacio meku gicagi-ini tondu matiri na skill fulani ugakora politics ni ciari kuore guti mundu aracira bukrita ugakora mundu okoneta say county government mena bill ni samagwaja no gutire politics niko na emwe keturuga media hau tondu ndenda aya othe manjire role model na ndiweciria by the time miguna kuoyaga utuike deputy wake ndiweciria ari role model yako no nginyagia he andu wonete hau kabere no now na niki wonire thiini wao ni ngiuga my role model thini wa siasa cia Kenya tubitetie riu tu concentrate na siasa ni muthuri wetwo deputy president wa bururi uyu mundu wetwo Ruto kiria nie agikorwo role model wakwa ni gukorwo the aggressiveness that man have ati areretwo from njuge ndomire kiugo ko in quotes
from the bush ati aciari ake family yao gutire ndira ciao towe no agakorwo hindi iria cagurirwo ciraniro iria andu ake ni ciahingirie na andu ake mathie mamwambatitie ngathi nginya thaa ici agakorwo munini wa president no getekania na kuria gereire daiga aggressiveness kiu ni kindu kia mbere undu wa keri muthuri ucio ti deputy president hindi iria ari minister of higher education hindi niguo ndajoinaga university 2012 na ndaingirire na kindu gitagwo double intake na yari implementation yake no ririkane kiuga ati nino of course ni nani again you know ati na thina I did science bachelor science tondu ati na ciene cingihire muno uraigua kwa andu marathomera cijui beekeeping nona rukoguo Ruto uninspired only politics side kioro egieri maundu make maria taringi uiguaga maciaca no horo egie ciaca uigua ati tondu koe na thina nam maciaru ni maciaru ndangikorwo akini inspire ni uninspired raini yake ya ciaca gukorwo birie uria EYK 2292 uria thire uria weika 92 ya utire tondu no nginyagia twikiria tukorwo tukigia na imenyithia cia wonjoria no no ucio uroraga ukaigua uyu niwe ni mundu uria ngoragwo ndamburite piyo thini wa ciaca cia Kenya ni retired president Mugathe Mwai wa Kibaki na ndauga uguo tondu ungirora wa mbere kiuteti mundu gukorwo athuritwo miaka 50 ndugecirie kaundu kau no ro uguo buri ni kaundu no nginya gikorwo ari no ndu wa mwanya thini wake na muno makiria gukorwo atiwe meciria make maroraga kindu kiria kiraguna muingi tikorora kindu kia mundu umwe umwe na nikio gukora mathaa make ni akoragwo na mathaa maingi muno magwiciria uhoro wa kiria tugita public good na ndu uria ugukora impact muingi mari ingi muno na ningi muno ngirora haria kioeire ruhio rwa njora rwa gutongoria bururi uyu no rore Kenya ya tene na Kenya ya riu ici ni Kenya maita maya riu Mike ni njui ona kone hindire ya gatene riu ungire kuria US embassy ugietha kabisa gaguthie na guku kungi ona kone America no tha icio na mundu wi America ni ndona ni maricoka guku ni wathani uria president Mugathe Mwai wa Kibaki ekirire na agituhe muthingi na mundu wa keri ni uria ndamburite muno again ni president Mugathe ro wikaraire giti Uhuru wa Kenyatta koguo hari ni andu acieri ni wacaria kamweke kanya uguo ngithie wikaranirie na nitugeta president retired Mwai Kibaki reke jibi uhoro wa Madrid ndagia kamweke ga wikara na kethi na ngagucemania kundu public tutarahota kwaraniria uguo turaniria nawe tondu gukigeithia mundu naguo kondu gitiuga ni mwagia geikaro nake no gukihoka kaida kau no kariuka tondu ngoda kiharu tugikure o uria president Mugathe agikuririe Kenya ri yothe ni arerorera ni njue ahota gugwita very soon really come on tugikura tugikurite tumete kundu kumwele nie hari ni hakwa dionire andu agwitu mundu ingiuga ati uyu niwe ingirorera na njuge niwe role model wako ndie kana we no nire anyone ona tiga utana korwo igoguo ngugeregitie gwiciria hihi ni tau tondu riu andu aria tukorete utongoria-ini tugikora hatire mundu no mwe ni ingiuga wani inspire ona aria mekuo currently na nikio ndiroiga Kavete ngiaria on behalf ya andu Kavete kana ngiaria nyumite itura ria Kavete gwitu twe challenge to tutire twakorwo na mutongoria witu umwe tungiambia kurora ndira ciake tuge niwe umite guku akurite u nituona mukurire wake oima haha agithi handu hana urumirire wende kurumirira makinya make nigetha atio nawe ukoya mbica ta yake ni ndire ndirona na ndirona tiga ntwakire na mundu wetagwo Muchai na ni kuririkana mutino no wagiukire na agithina ni tuonete ni undu wa kumenya wimite itura ria Kavete kwaria ma ni corona challenge utongoria uria wothe ukite ku ni utongoria no wa mundu umete nja agoka itura na ndangikorwe na meciria muci umenyagwo ni murari ti muroki aya ni aguka na matire maundu baigi mangimenya na mukamathura moka meoya kia hinya mokaga tondu na wana keitu ni njugire uririkane hindi ya tukoragio horo wa mbeca ugu maheo mbeca hindi yothe wathie nduka waneana mbeca uguraga value ya commodity iyo urenda taru thimu wathi wagura neo thimu iyo
utukano wa miun the moment a politicians moka maneana mukerekwa niguo kerenywa iyo ikoragwo i value ona ungimukora office agakuria riu tono wokari na niwe ni ndokire na ngikunengera riu arafu riu value yaku ni ndamigurire ikara gite-ini gia thutha ureke nie nguterebe ndakuroria ruguru ndakuhurithia bampu we ni wiganire nikyo ndiroiga ni ndiri mundu no mwingi ciria na tiga Ndindi ni ari uhoro wa mutongoria wa bururi uria wiriga kuritaya Kibaki niwe tu meciria-ini makwa ingitua kumuhea scale ingiona ungiukoka hakuhe nani no kuria gwitu kabete na ndikwenda kuhenania atire mundu inspired na nikyo siasa ciakwa ikoragwo ciuranitwo muno na cia andu aria manakoroho ndingioerera kwa muhiano na ni muite ati ndiciria na muite ni ndamuceragira muno na baba yao ngika watho mundu uria ndirikanaga wa inspireaga wakiri tiga inspiration ria heire ya wakiri hatiri ndonge wa utongoria na ndongirikana utongoria wake mwingi wari wa kuregana kuhurana na thirikari na ungituika wira waku no kuhuranaga na thirikari ri ni development igoka tondu thirikari ni give and take uke wega ukorwo ni urariria maundu makwa mega na ni njuke gwaku na nikio ndiroiga ngirikia tari uhoro wa Jubilee na hau ndikurikitie biu haria hake amakiria turari no ria turoimire thutha wa twaga kuheo credibility ya nominations ndarorire ndirona ona korwo ni ndoi ingiathiete kiama kia Jubilee tondu kiama kia Jubilee gukorwo ri kuo ndagire wakiri urati na ide ndori wakiri kama meta philosophy kama tondu we wakiri na gobu ndugithomeire Punjab urenda kunjira ndio na umenyo ndio uguo niguo gubaikara atiriri siasa ri ukimigira wiciragia uroka kundu kwina uhoreru no wiciria wari okoraga ri we utakira an average mind gwiciria kana ugiuka handu kwa muya tara gukuri gioka guku meciria makwa mako ingwingiria ngari yakwa guku no njukire ndarugamio ndero ni kuiga ku tondu ino ni kuria the same thing na riria uraingira handu hothe utari waingira ringi taru ni ndiingirite siasa gwitwo na gutire mundu uri wakorwe siasa ino no korwo tuiga kabete no tongoria tongoria muite ndo ndamuceragira nigetha ahe meciria moteti ma kiwatho numiririe uhoro wa kiwatho nigetha menyera idio ndirenda kuventure into this ihana atia uri mundu wa campaign acha ndire ndetikira no ni na ngithurana ni ndakwira meciria makwa mekoragwo moranitwo muno na meciria ma andu aingi ngoragwo na that other eye nyonaga teta koragwo na andu aingi ndona wina contradiction tondu ri uriga meciria maku makoragwo moranite nake na raia na mando ati siasa cia muite kire cia kuhurana nake na thirikari ndi ciothe tondu kire hari uhoro ucio gucio ni hongo ndakuga atiriri nigi nega mundu akaroraga philosophy ya kiama ndagitia no korwo ideology na utina nende ho thira tondu riu riu ukora warugire chap ni dia rugire ndauga ni kumo mweli kumo twendi kickform ugo chap ngirora mafomire gya bage ikarathi ngirora manifesto ya KANU ngirora icingi tondu ndecite kuigira KANU no ngirora philosophy ciana Kenya ya ciothe no ni ngirora ngiona kiama giki nikio nie nguingira na andu makijira riu guku ni mutuana muratagwo no waigana wathiaga Machako no ndirenda kuga ndathia Machako so ni mundu wa biashara ni thiaga hana andu akagite kanya ga kurora kiama kia Jubilee my point ni atiriri ni kurora philosophy no arorire Jubilee tondu ukiri tutho tondu ni roiga ati ona kura kwanyu kuratuka kura ni cia no riu ri ndiendaga kwaria ciene ni njuri horo wako ni ndarorire ciama betige ndirakwira atiriri twenda kuga atiriri tondu uciragwo no ngi exactly tondu woika no arorire KANU etugo no agire na mtu wa kurora kiama kia mugathe tondu ragithii turakuria tutiakuria ro kiama kiki tondu kuria rero ni kia mugathe ri ni kura ni kia mugathe cia president no endire kumenya Jubilee nawe hana ni ndira patana ntigo ndirenda kuga atiriri ni hakwa ni thomaga maundu maingi na international news ni thomaga na case ciothe na niko ndiraigua gikuro horo wa ANC na ciama iria ingi
niĩ nĩ ndarorire philosophy ngiona maendeleo chap nĩ ranjuka wega wa apply basari January ikauma February okorwo nĩ mũtu wa barabara iria ciakĩtwo gwakwa ũrothi Machakos hospital ndagĩka ĩno wona ũrĩa therete na medical equipment uthi kũrĩa kwĩna ma ambulance every ward no nginya twĩkĩrie no tũtanaikĩria nĩ ndenda twĩrore mawoni tondũ Kimuri nĩ gĩakanire rĩu gĩkĩ na nĩ twambe tuone mawoni na wacoka twacoka tukorwo tũkĩũria kĩu tuthiĩ ibuku rĩa Monthio nĩrĩo Facebook tũgakora Joseph Gige kauga hello Mike and Derito. It's really not a must that you hold a position in politics to change this world. If you believe in God, then politics is just but a very small thing. Mukiri Moshene? Greetings, Beo Jede ne ideas cheruti maudu maiki jega. Fresh ideas we have them. Mukiri, na mukiri ni tukumwita muthenya umwe. Heno urachaya muno mwale wagishogomo oiga mwitiro athariki mwandiganiki hai Mike geithire kama ngwa athariki ucio ni njamba na ne mwiche na ne mu ngejitire onani geithia youth wenzangu acio me hau Derito hau oiga neguo it's only in Kabeta where a foreigner is much valuable than indigenous. Willy Masosho au makũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Qatar nĩtũkũmwĩta tũmwĩre oke atwĩre maũndũ marĩa mathiagĩra through me Kenyans arĩa mararuta wĩra na kũrĩa nja but Willy Masosho akauga gũtirĩ hingo hĩndĩ young turns magakorwo siasa-inĩ gũtarĩ old politicians as mbeũ njĩthĩ ĩciragia akauga ĩciragia o ũrĩa makũingĩra on seats na maũndũ mathiĩ nywe tareri ya SGR na oko umetonyererio nĩ njega mũno Reigns kama wakauga atĩa Morning Mike and Derito ni ndĩ mwega sana young people wakiwa kwa politics wanatumotivate sana because at least tunaona kuona tuko na watetezi even though they are passing through a lot in politics like iragarana hau eumererie tondu wakahe daikaga no amenyerere gacirigi karia arona thai ati mumenyere ko ni kuri ona kurerwo ati ni guthandurano ni ihinda rĩa wanjũ kuria ri Karanja Wang'endo kauga morning Mike and Derito from Agu young people we have been told we are leaders of tomorrow we have very potential young leaders it's our time now wazee wapumzike vijana kauga tibim Ishangia Joroge Ishangia na naturera yuzi etugerie kibo tibim ne kuga ate muge tibim ne kuga mutubira mukigudera ne ate akiroiga the youth not only need to represent they should bring a new revolutionary ideas carry the image of Kenya we want to see not just being there because of their age that is the leadership we want Peter Kimania kauga hai Mike and Derito geithiria atongoria cio othe mwageithio muno nĩ wega mbeũ njĩthĩ gũtongoria Wanjikũ no nĩ matwĩre nĩkĩ magwĩkĩra Wanjikũ kana wĩra wao no gwĩtongia nĩguo ona Peter nĩ arona tamangi nĩ arona harĩa aramuonera 18 Flozi says Kenyash akauga hey good people it's good to see youths in leadership I hope they will use that opportunity well to raise others Joan Shikigwa it's time wazee walilaki vijana tupewe those chances kupea wazee gaturwa neta gũcokithiana no igũrade kitege kuyo gũtocokiana na log days za Motorola C113 Fika na andũ afika tukamwĩra nĩ thengio mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũrakorwo mwĩkagwo Metrofield atemekĩraga ona kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩkomba hatirĩ kĩndũ kĩngĩ na kũrĩa Luthuli andũ arĩa othe mendagia matelevisheni na electronics mwena wa Luthuli harĩa mendagia TV marauga no kĩmwe ni Borori na Kirinyaga road Crown Murege hi Mike the challenge with youth in politics resource provision where to get money for campaigns Frederick Heho
kauga hai Kimure hehoga sana no sana muno. Here I'm so mesmerized to see my great friend Kamau Athare Kimure. One question for him, ask him what his main agenda for the many unemployed youths of Mwemuto is. My other concern is why should Kamau Athare not reach out to the other MCA's aspirants so that they should all rally behind him. It's evident Kamau had the lead in the last nominations, but he didn't garner the victory because of split votes. Mwanyita orosio? Ndanyita. Ni hehoaga sana. Mwalimu pipeline. Deo jithe duishima tuikite Don Cares na makeria utogori-ini moreire mĩbira-inĩ na moima kũu makaga gũthura mokaga gũthura ona matekwĩyũria nĩkĩ andũ acio marenda kũmekĩra itũ no tũcenjirie tondũ future nĩ itũ. Esau Kioni Jr. kauga tuned young people and me being one of them should not always cry foul or be lamentable. The government has tried its level best in advancing programs that are friendly to young people. Let's take the bull by its horns. We, the youths, are the majority. Numbers have power. George Kanya. Aidetwe ni Mike Kaye gutakigia watho mundu akinya miaka 60 agatigana na oteti niguo Mbeũ Njĩthĩ yone kama kaga utongoria. Nakuru tuko pamoja na Kimure iko top sana. Asante sana. Elijah Gitanga kauga Mike Nderito ayuthi mekuo thina ni ati mukere muremero neithe ndamenyaga igithira nero mokire magere ciao ababa aitu niguthira marathira rucio ruito tugakorwo nao ni mokire mefaraparie twira ati muremero neithe ndamenya ati igithira. Asante sana Elijah. Thĩinĩ wa twira tugakora wangecia kauga Mike hau nĩhega Mbeũ Njĩthĩ nĩ maheo utongoria, but I hope they will use that opportunity well. Willie Jr. nĩgwitora ikipia andũ matũire na jiji Young Tax arenda o kũgũra Prado na gũka gũikara Kereni na Mũthaiga no kakĩrĩ ũru. Can you ask them who are their mentors in politics and what drove them in politics? What agenda do they have for the youth? By the way, I love Njenga Mike suit. Asante sana. Akaugati negweka ka fund drive gole. Besa nyingi ni kido for the 80. Journalist Judy JD araugati Geithiria Nyoro muno niaroneka niegukorwo future wake haruna Murang'a yothe Mbeũ Njĩthĩ nĩ heo kanya utongori-ini. So that Adina Kakawa watching from Githurai 45 like follow on 2022 Negaro Gama MCA Witogeshagi. That's a very good idea. Matigari Malo Ido Onamo Tori Onamo. It's about time that the youth of this country realize that three things ended with the Moi regime. Get alive. Then was the Matigari Malo Ido. Joshua Macharia Akaga Nyoro Aradia Ta Atari arutira thirikari ta chairman wa CDF Kiharo arekire atia guteithia na ari andu akwao niguo andu no marakwirora ona tuno tuli moja tere twacoka maiko ndukuona ta gukorwo wi muikarigito wa CDF tari kio wonekire si tondu hiwari na meciria no wari na ithenya ria gucemania ta mundu cemani wa CDF ndu arakerionga constituency yothe akiruguragia na akeragia na andu hi hau nitugukuria kana no gwagweta mwagana Sakaja toria korwo ndorotirwo na agithukio agetwikire ki kwina muyuthi otaga kuma o maundu-ini oro uguo tukaigua yarathambagia ngari kana tugerie kwaragania maundu macio no ngwicana tugutwarithia gwicokereria ni tukwamba gwikiria niguo tugie na kimenyithia kia wonjoria ni tugucoka kaida gatari kunene muthenya umuthi turaria na Mbeũ Njĩthĩ thiini wa uteti na tugicoka ni tugukorwo tukiuria atiriri ni mathina mariku Mbeũ Njĩthĩ iragerera rutaru hindiria aya mararugama ri ni maundu mariku hari maundu ndĩrera gwa mbere gucina keni namba 2 ati ni muthĩnagio muno ni airĩtu kwanja gũkorwo tahikanĩte
ati nä må thä nakio må no nä airä nä makana tima kana mwakira nä megåtwä ra nä megåtwä ra rekei tå ikä rie nä tå gå coka kahinda gatarä coho